Mwirarari mwende gakunyita ugenio ringi cihandite wega thaa mugwanja cia mĩaraho guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni ihinda ria Mohoro Gitau tumenye ni mariku mangi marakunuka guku bururi-ini. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni na tukiambiriria ni ati munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni arutite mukana kuri ruhonge rwa ugitiri hamwe na wathani wa matura gukorwo mambikite firigiceni ya kuhurana na njohi hamwe na wendia wa dawa cia kulevya kaunti-ini ya Kiambu na makiria gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba itura-ini ria Rwaka kuria kurerikana ni kuo ndeto eno yakiriirie makiria. Rigathi augite nyingi cia dawa cikoretwo cikiendio ni raia a mabũrũri manja na ni magire gukorwo making'etheranwo naguo niguo guthaitira njiarwa cia rucio. Na nitowe Samia leherire kawito arugame na family yaku tukisema ya kwamba speaker wa county assembly hakuweza kuonekana. Huyo ndio speaker wito kule county visitors, speaker of the county assembly, our member of parliament. Arahire ndaguthi maandamano na kioni na ndaguthi akihuraga thani. Thank you. These drugs in Rwaka, yeah? You must deal with them. I cannot, the president and myself cannot accept that foreigners are selling drugs day and night in broad daylight na nyinyi mko hapa. Haiwezekani. I want nikitoka hapa you mount an operation tonight. Mimi nataka nisikie majibu kesho. Nataka nisikie. Sit down. Because haiwezekani. You know, nimepata madawa hapo nikipita inauzwa mimi nikiona. Hapo Rwaka saa hii mimi napita naona watu wanauza madawa ya kulevya. Tumejaa polisi hapa, Karoli police station wamejaa. Pale Dedero wamejaa. Pale Gachie wamejaa. Hao assistant chief walikuwa wanapeana pesa ya kupiga Kawajiko wako nyumbani. Why can't you put the same effort ile mliweka kumbiza hii Kawajiko kupambana na hii watu wanauza madawa ya kulevya? This Kiamba is getting finished. Kayona gagethuro no reu ni gagethuro no. Yeah? Anake itomani na gagethuro no. Kwena ruto wakwa. Ano itoma ko githira ndero raire. Eh? Mago thira ndero raire. Nie thingite kirama. I cannot accept. Ona moritu magithiaga na mbere kugumira mathomo thiini wa ngathi ya junior secondary arutani thukuru-ini itiganite mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni makoretwo makiamukira arutwo atari guthingatithia mitaratara o yothe. Ikinya riri ni riteithiriria cieri ingi gutwara ciana thukuru riri thirikari ikoretwo ikigeria gukinyaniria gicunji kia 100% kia wandikithia wa arutwo a grade 6 aria maraingirire grade 7 o ndumwe na aria mararikirie kirathi gia 8 aria maraingirire form 1. Tanera mwandiki witu Gena wa Wadurwa. Thukuru wa muthigi wa Non Kopir ni umwe gatagate ga thukuru ithatu cia muthigi tauni-ini ya Kitengela kaunti-ini ya Kajiado. Thegia ya arutwo 183 aria mekire kigeranio kia grade ya 6 thukuru uyu koretwo kiamukira arutwo kuma thukuru itiganite hatari guthingatithia mawatho o mothe mutukanio wa uniform ari kionereria kia uria maundu maikaire guku. We needed to change the uniform and we agreed that they are going to get a very beautiful, you'll see it, a very beautiful uniform to welcome back, bearing in mind they are also young at their age, so we looked for a bright one that will be able to is appealing to their eyes. For those who are not able to get the new uniform, we also have accommodated them. They are only putting their primary school uniform and they are there and they are being attended to by the 6 teachers. Murutani munene thukuru-ini uyu Paris Gitare atariria ati gutire murutwo marahingiriria kuingira thukuru akiuga ni mahete aciari ihinda ria kwihariria kugura uniform njeru ta uria thirikari yendekithirie. I talked with the board of management and the parents just before we opened, and we had agreed for them to feel the change. Now they are in secondary. We want them to sit on the rockers, whereby in the regular school, they were sitting on the desk.
The parent agreed that we can try to get the chair, the rocker, and most of them have done. But we have a few that were unable because of maybe the needs of the parent, but we have also tried to accommodate them. They are there, they are sitting on a desk as we look to the way forward. When we receive maybe the government grant, we shall be able to cater for those needy runners. Ona gutuika nditi ya arutani iri okuo kwa ihinda riri, thukuru uyu wamukirite arutani ana aria marathomithia arutwo a grade ya 7. We thank the TSC because we have received 4 teachers with the different subject, and we have also done something we can call like staffing from our regular classes. We have added another 2 that are checking on the balancing of the subject. So we have in grade 7, the junior secondary, we have 6 teachers currently who are teaching. Hadini ha Kameme TV, Gitau wa Waduro. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga no mathiete na mbere na kuhinyiriria kihoto kionekane kuri anake eri a nyina omwe aria moragirwo mwena wa Kiamanyeki muhaka-ini wa Embu na Kirinyaga. Matongoretio ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina maugite makoretwo magithingata cira uyu gutwithanio na family cia anake aya eri mone kihoto no nginyanagia na riu mweri umwe na anake aya eri matire marahurukio. Mweri umwe thutha wa anake a itura ria Kiamanyeki imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga kuragwo muhaka-ini wa kaunti ya Embu na Kirinyaga, aya eri matire marahurukio thutha wa ikari na family guthingata nginyagia kihoto kionekane na aria matabanirie giko giki matacokirio makinya ma kiwatho. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga matongoretio ni murugamiri wa atumia wakiri Njeri Maina augite makoretwo magithingata cira uyu uri igoti-ini ria Embu niguo gutigirira family ya anake eri ni mona kihoto kiao. Tutikunoga nginya twakikishe ciana icio citu cia Kiamanyeki ni ciona justice. Kuonderenda kwira andu aria mareciria ena mithako meguthaka, we are ready for the long game na tuguthitha vario yothe na ciari acio nginya ciana citu cia Kiamanyeki cione justice. Hindi ndirari National Assembly ndirarireirio horo cio na ndirera CS wa Interior manyandikire manjokirie ciuria iria ndiroririe ngienda kumenya investigation thaici makinyetie ku niki kireko ketha twakikisha ati nyumba 10 matireyoera sheria magetua ati ni muriu maretuaga macira na mawatho na tumenye niki gwathire ugu gwathire. Njeri ongereire ati ni undu wa kieha kuona anake aya eri matire marahurukio kuona ikari na family maugire no nginyanagia kihoto kionekane mbere ya eri acio mahurukitio. Koguo family yumiririe na yeterere na nie no njuge ati uria family igutwira na community niguo tugwika mangitwira next week ni marenda kumahurukia ni utamurugamiriri wa atumia Kirinyaga county wira wakwa ni kumahe support makinjira marenda gweterera nginya justice yonekane tamurugamiriri wa atumia Kirinyaga county ni kumahe support nginya justice ya ciana icio citu yonekane. Hari ngucanio ya mugunda wa thukuru wa Giriabu na uria riu wetahirwo ni gitanga kimwe, Njeri augite megwika uria wothe mekuhota gutigirira mugunda uyu ni wacokio kuri thukuru. Mugunda wa thukuru it's public property na mugunda ucio andu aria maunyitireire on behalf of the public ni county government ongira constitution ito ya 2010 koguo kuhurira arimo na board members njoyara moria ki nyundo tekamagurire mugunda ucio tekamendirie mugunda ucio na matiuwe uhoro wa kuria mugunda ucio warutiro okoro ni arenda gweka any investigations ni maundu ma DCI ni maundu ma fraud koguo tembesa arimo mahutanitie nacio kana board members mangiria mahutanitie nacio ati gukorwo ati ni marendeka guthikiririo ni DCI. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kiamanyeki imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitau wa Wainaina wa Kierie.
Kũngĩ kuo gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ gĩtabanĩtie mĩhang'o ya kũhotithia kĩgĩna gĩa kũgũrĩra irio ciana cia mathukuru marĩa marĩ icagi-inĩ itiganĩte mũciĩ-inĩ ũcio na iria igũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, ciana nyingĩ nĩ igũmĩirwo nĩ nditi ya mũtũrĩre, kuona ona nyingĩ ciacio nĩ iratĩra nginya thukuru. Na kũringana na MCA wa wodi ya Nanyuki Anthony Theuri, augĩte aciari aingĩ icagi-inĩ ici matikoragwo mawĩra, na ũguo ona kuona gĩa kũhe ciana ukoragwo ari wĩra mũnene mũno, na kũrĩa rĩu augĩte nĩ ekũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciona gĩa kũrĩa. Mwana ena thikũ ta igĩrĩ atarĩte, gũtirĩ na mawĩra aciari. Rĩu kuma rĩrĩa Alicia project yokire yambĩrĩirio nĩ Hamani ũyũ haha thutha wakwa, ndakenirie mũno tondũ yambĩrĩirie itũra rĩakwa rĩa Rikie, na nĩ yateithirie mũno na kinya enrollment ya cukuru ciana ikĩingĩha mũno, na kinya aciari makĩgĩa mwĩhoko, tondũ nĩ ikoragwo na raithi mũno atĩ kũrĩa o mwana nĩ ciringi 30, Alicia ĩgakũrĩhĩra ciringi 15, na igũrũ wa mothe kinya nĩ maroraga amwe matirĩhagio, arĩa angĩ makagũrĩrwo kinya uniform. Na ũngĩthiĩ kinya cukuru ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩrora history ya na hau thutha na thaa ici rĩ, ciana nĩ ira perform wega na ciĩna mũrarĩ, tondũ nĩ iramenya tiga gũthoma tu rĩ, nĩ igũthirĩte ciarĩa wega ranji hwaĩ-inĩ ingĩana kana ciage, mwana ũcio ena mwĩhoko atĩ rũciũ wake nĩ rwega tondũ nĩ ararĩa kahũna. Twarora kĩhumo kĩa ng'aragu na tũkeyũria atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma cikorwo cina ng'aragu cukuru-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma ciana ici cigoka cukuru citarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa? Na tũngĩrora mũno rĩ, ng'aragu nĩ ĩrauma mĩciĩ-inĩ, ũkora nginya mũciĩ mwana gũtirĩ kĩndũ arĩte, ũgakora irio iria wamũhe cukuru rĩ, icio no irio enacio, gũtirĩ irio ingĩ onete. Na tũkeyũria atĩ Alicia project nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũhote kũhũrana na haro ĩno, to cukuru-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ, nĩguo tũhote kũnina ng'aragu matũũra-inĩ maitũ. Ti wega ciana citigũkorwo ciĩna ng'aragu, tondũ mwana angĩkorwo na ng'aragu rĩ, mwana ũcio ndangĩhota gũboka. Tũgĩtigana na icio, itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria kũmbwo gwa ciũngano cia andũ a hũra ũmwe arĩa monanaga kĩmwĩrĩ no rĩthiĩte na mbere gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria a makanitha kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Matongoretio nĩ mũnabii Rodrigo Defo kuma bũrũri wa Cameroon, ũrĩa ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kũnyita itemi kĩũngano-inĩ gĩa thikũ ithatũ. Atongoria a makanitha maugĩte itua rĩa igoti ikaru nĩ mũgarũ na kĩrĩkanĩro, na rĩu atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kanitha kwĩyũria mathenya marĩa mareyumĩria na mataratwarana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ kana Mũafrika o ũndũ ũmwe na kanitha. Western part of the world is putting more pressure on African nation. It's a great honor to have not just a head of state, but a whole nation that can stand against some perversion. So we really thank God for the quality of leadership here. We thank God for our excellency. And we are here because the Lord has sent us. We are here because in the spirit there is a mighty signal. We are here because there is a vision from heaven that have been given not just to us, but to many. And I'm sure that many, when the vision will be shared, will recognize themselves. And we are here also because you know, when a body is formed, it's just after God has formed the body that He can blow into the body and the spirit will enter the body. So first of all is the structure. And we thank God that in Kenya, there is already a structure. So now the spirit is coming like to move in the structure and give the movement light and power and enlargement. As a country, we love visitors. His Excellency, the President, the Deputy President, and all the government is really ready to welcome visitors. And especially, we are a prayerful government. The government led by His Excellency, Dr. William Ruto, is a prayerful government. You have seen each and every Sunday visiting all churches across the country praying. And as we welcome man of God here, we are also delighted that he has brought blessings to our country, and for the period he'll be around, he will also give us more blessings and blessings. To all Kenyans, we ask that we join each other with the prophet for the period he's around. We pray together for our country and condemn wrong things. He has mentioned very strongly that he has come to Kenya because Kenyans believe in moral values. Kenyans lead in Africa and also the world.
Tugithie na mbere atongoria kaunti-ini ya Turkana ni matetetie thirikari kumana na firigisheni ya kuhurana na itoi cia wici wa mahiu makiuga mbirarũ ni irahuthira matharaita mari na uritu makiria. Atongoria marauga andu ona nyamu ni igurarite ona ingi igakua kumana na bomu iria iraikio. Ona kuri uguo atongoria kuma gitaru kia West Pokot marendekithia firigisheni ino ikorwo ikiyukio ni mbirarũ cire wiki na borithi cieherere toria Mohoro wa Ndung'u aratariria. Atongoretio ni gavana wa Turkana Jeremiah Romorukai. Atongoria ya maruga bomu iria iraikio kubuthara imaramari ici mamu-ini cia icigo-ini cia Kakong na Karimorok Turkana ya Mohoro ni ugwati kuri miture ya ikario na mahiu kuona kuri na ikuo ciandikithitio. Makiaria gicigo-ini kia Lodwar atongoria maugite andu ni makuite na makiria ma mahiu 30 makiuragwo ni bomu ici. Sijafurahia kitendo hicho kwa sababu haijawahi fanyika Kenya na haijawahi fanyika kwa majirani wetu ambao wamekuwa wakiendesha mambo ya ufahamizi katika area yetu. Human rights are there to protect. In fact, there is no person or country that can do that kind of thing. Our people were bombed. Not one bomb, several, and most of the trees have been destroyed. Cows destroyed. Yesterday, there were a number of cows lying there. Gukire uguo njikanirio ya mierio ni yambiriirie ateti kuma Turkana makiuga aruna kuma West Pokot ni maraheana riboti itari nao maciege mihaka ya Pokot na Turkana. Tunataka pia kulani maongezi ya viongozi kutoka West Pokot. Kuna kiongozi mwingine mmoja anaitwa Bachakapong ambaye anajaribu kusema kwamba viongozi wa Turkana kama wanachochea watu. Saa 5 kamili amepost nini Kosing amepost kwa Facebook, kwa FB na kutweet pia kwamba nini Mosol siji hiyo maswali yake yuko wapi, ati imerediwa na mali yao wamechukuliwa na wangetaka hiyo mali irudishwe mara moja. How do you even come with your choppers and hit a trading center like that one without even having in your mind, in this world we have the United Nations that protect even children. Hidini oreu gikundi kia bunge kuma Kerio marenda bunge hetukie firigisheni ino ithukirwa mbirarũ theri makiuga gicigo giki ni kimagiete kwa ihinda iraya. Though the law is accepting that we have to borrow in the assistance and the help of our own military, but I want to ask all these police officers that we are deploying here, or is it true that we have reduced our values and our conduct now that we are compromising and collaborating with our enemies? Atongoria ya maruga CS Kindiki na Inspector General Japheth Kameme matironania wirutiri wao hari kung'ethera imaramari ici gicigo-ini giki amwe aikari no mathiete ona mbere kwagagio. We want military barracks iende pale Kerio Valley. Sasa mimi najiuliza, tuko na waziri amechaguliwa wa usalama, tuko na commissioner wa polisi ameteuliwa na rais, lakini kila siku waziri akishika mic aseme na nyinyi mtaona bandits, mtaona ndio bandits wanakuja. Mr. Waziri, when will you act? When will we see actions in Kerio Valley? We are tired. Akiaria mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini ya kibũrũri kiumia githiru, CS wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augire firigisheni ino no iguthie na mbere nginyagia thayo icokererie. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mohoro wa Ndung'u. Kugina kuo maafitha borithi kuma ceceni-ini ya Sodu kaunti-ini ya Kericho ni mahithukitie makiria ma rita 5,000 cia cang'aa itura-ini ria Chemongo sabu kaunti-ini ya Kericho. Akiaria hindi ya firigisheni ya hakuhi mathaa 12 ria irambiriirie mathaa-ini ma thaa 6 cia utuku, kamanda wa borithi mwena uyu Rikongare ni augite ni marikitie guita cang'aa ino o undu umwe na guthukangia indo iria irahuthiriitwo kumithondeka. Kuhana uguo aikari a itura riri ni mokirire ruhonge rwa magoti ni kiria maugite makoretwo makirekereria ekuirwo aria makorwo makinyitwo na magakinyio magoti-ini. Sasa unaona ukipiga kando. Katika operation hino tumemwaga pombe kangara 5,000 liters na tumenasa pombe lita 35. Tuko na
maabusu hapa wanne ambayo walipatikana wakishughulika na hii swala la kutengeneza pombe haramu. Wengine waliwahi kutoroka. Hii operation itaendelea mpaka tuhakikishe swala la pombe limeangamizwa katika hino jimbo la Kericho. Katika area hii pombe imekuwa kwa wingi na wamejaribu kufanya hiyo kazi, kufanya operation ya kusanya pombe. Lakini changamoto ya hapa unajua ni kazi ya pombe ambaye hainileti maendeleo hata kidogo. Hakuna maendeleo ambayo inaletwa. Tumejaribu kuhimiza, tumekaa kwa baraza, chief amekalia kwa baraza kuhimiza wale watu awachane na pombe. Lakini wachache bado wanazidi kufanya hiyo kazi. Nilikuwa napandanga mboga. Sasa venye kiangazi katokea ndio nikaamua nikasema acha nitengeneze hii maybe itaniokolea watoto kwa shule. Ikiwa mingi kabisa inakuanga tu 20 liter, lakini sana mimi natengeneza 10 liter kwa sababu najifunza. Inanipeanga tu 800 kwa siku. Ruhonge rwa mathomo ma mathabu science na maundu ngurani makoni uthii wa na mbere gitaru-ini kia Africa ni ruheanite mitambo ya robot kuri ceceni igana ria 3 iria ikuhuthika guthomithia mathomo maya niguo guteithiriria arutwo gutaukwo makiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu. Thengia ya kumateithiriria githomo-ini mitambo ino oho ni itanyitwo gucanjamura arutwo na kumahingura maitho niguo kuhimbiria utaramu wigie science. Ruhonge ruru oho ni ruhimbiirie tabarira cia gutigirira arutwo ni maregwatira ugi wa kumahotithia gutwarithia miturire yao na mbere. Science can be taught using some methods and some local materials, and from what I'm getting from the students, mostly girls, because we've noted that girls have not been performing well in physics and the sciences. Sciences meaning chemistry, physics, biology and mathematics, but I've noted today the attitude have really changed, and I want to believe it is going to make a difference in the performance of the sciences in this school. There is more of practical, there's more of CBC, modeling and all that, so that we can raise the curiosity of our students. Interesting part is the part of the robotism and the way you code things to move like human beings, and how you make them turn into a specific angle, into a specific position, and the way they are made to go, and how you connect the parts. Riri kamiti iria ikoretwo igithurima mogaruruku itanyitwo kuheana mendekithia mayo makonie kihonia kia mathire ma university. Umwe wa maundu maria makoretwo makimurikwo ni kunyihia namba ya aruti wira, kunyihia kothi iria university irathomithia ona kungi kunina kothi imwe. Hari thire wa makiria ma ciringi bilioni 60 iria icokaniririo kuma kuri ma university ma muingi guku bururi-ini. University ya Nairobi iri na thire utanyihiire ciringi bilioni 12 guku Vice Chancellor kiama gitahia kiuga gukinyaniria riu ni marugametie kwandika arutani kana aruti wira eru, o ringi ni manyihitie kothi na ninge makahinga makiria ma thukuru 20 cia university ino. Vice Chancellor wa University ya Nairobi kiama gitahi ni umwe wa ameba a kamiti iria ikoretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ya githomo. Akiaria na Kameme TV, kiama augite thina wa kibesha uria ugumire university nyingi ukoretwo ugicokaniriria o kahora, akigweta ati kuma thirikari yambiririe kurugamirira arutwo othe aria maraingira university matikoretwo makiamukira arutwo kiumbe ta hau kabere. University ciothe ugiciringanira no ihote kuoya ciana makiria ya 200,000. No ni ukuona ringi ukona ciana iria ciahituka ni 100,000 ya 40, 100,000 ya 70, auna hindi imwe ni ciahitukite ciana 70,000. Ni undu woguo ri haria university cironaga mbeca ni undu wa ciana iyo ka cukuru na muthenya na kwirihira ri iria twitaga module 2 ri uigana wacio kuria nja ugathi ukinyihaga ugakora riu gutiri na ciana nyingi
iroka university cia kwirihira. Thengia ya kuongerereka kwa university na namba ya arutwo, kigina kiria thirikari ikoretwo ikigaya gikoretwo gigicoka thi o mwaka, akiuga dereti ya muigana wa mbeca iria o university iramukira kuringana na kothi ndibatie kunirwo ritho. Ni hakubatara ciro icio cirwo biu ati wokorwo mwana neingira kihigo kiria tindi ukaguthoma na bibi yake ni uikaine kothi ino ni agiri 100 ni uikaine ino ni agiri 200 video ihuria eiganaine muigana wayo. Thiini wa budget ya o mwaka University ya Nairobi ifataraga muigana wa shiringi bilioni 16, thirikari ikiheana o gicunje kia 30 harĩ igana kia mbeca ici, na kwa ihinda rĩrĩ university no iri na thirĩ ũtanyihiire shiringi bilioni 12 cia honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa ũngania wa magoti na pension. Aruti a wĩra nĩ mabataraga kuongererwo mũcara o mwaka rĩngĩ gacunjĩ ka 4%, na ningĩ wonire mĩaka ĩna nĩ gũkoragwo na gĩikaro nĩgetha ningĩ nĩ ũndũ wa wongereru wa mabataro na kũrĩa nja gũkamenyekana mũcara ũkũhaica kinya ha. Ũkona hĩndĩ ĩngĩ ona nĩ gũgũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩu andũ magacira na mbeca ikongererwo, no mbeca iria ciagĩrĩire cia ũkũrũ-inĩ ikaya gwĩkĩrwo hau. Kiama augĩte umwe wa maũndũ marĩa university no ikoretwo ĩgĩka nĩguo kũnyihia mathirĩ maya nĩ kũrũgamia kwandĩka wĩra arutani erũ, kũhinga thukuru imwe na mawabici ma university no, kũnyihia kothi hamwe na mangĩ. Korati tuthomithagia programu nyingĩ tukiuga atĩrĩrĩ programu icio kinyĩte 500 marĩ kĩndũri tutigũikara hau, no kinya tukinyihia cigĩtuĩka kinya 300 marĩ kĩndũ. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩigithia kiumia kĩhĩtũku, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Muganda nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũhinga imwe cia thukuru iria ihingũrĩtwo nĩ university itiganĩte, oro hamwe na kũrũgamia aruti a wĩra arĩa matarabatarania. In the event that staff have to be laid off, we will have proper conversations and they will be given their appropriate packages. So these conversations have started in some of the universities where there is excess package. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte ndĩrĩrakinyanĩria itua rĩa kuongerera kana kwaga kuongerera marĩhi ma university, Kiama augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ĩrĩa ĩrĩhagwo mũthĩ ũyũ nĩ bithi yatuirwo na kũrĩa 1989 ona secondary itirĩhaga bithi iria ciarĩhaga hĩndĩ ĩyo. Wanyita rĩu nĩ kĩndũ gĩa kũbatara gwĩcirio mũno kana mbeca icio no wĩkĩre atĩ ĩno nĩ bithi ũcoke uge atĩrĩrĩ no ndũkũhe ici tarĩ rũni, kana ndũkũhe ici tarĩ bursary, kana ndũkũhe ici tarĩ scholarship, kana ndũkũhe ici tarĩ grant. Wanyita rĩu mũtabarĩra ũguo nĩguo wagĩrĩire. Thutha wa kĩgomano kĩa anyiti itemi a gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ kiumia kĩhĩtũku, kĩhonia gĩa gũkwamũra university kuma mathirĩ-inĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio. Kiama akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩoya ihinda rĩa mĩaka 3 gũkinyanĩrio. Gũkorwo rĩu tũtikuona kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũrĩ na university, nĩ tũgakorwo na thĩna gũkĩona rĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau Ngina wa Waduro. Mwiroreri na riboti yo ya Ngina wa Waduro ĩgiĩ kũgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa university nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wa gaki wa Muthoni, gĩa na mĩaraho.